Atongoria a matura unyitanĩri-inĩ na athuri a kĩama kĩa MAA nĩ mathaganĩtie gĩikaro kĩa hamwe na anake kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete itemi-inĩ rĩa kwarĩra mĩtaratara ya kũgitĩra mwana wa kahĩĩ. Andũ nĩ mararia ũhoro wa mwana wa kahĩĩ, na mwana wa kahĩĩ nĩ atiganĩirio mũno, no mĩario twaragia. Rĩu tũraigire nĩ ikinya tũkuoya nĩgetha tũcokererie mwana wa kahĩĩ nĩgetha aikare mũtũrĩre agĩrĩirwo ũgĩkũyũ-inĩ na ũngai. Nĩgetha boy child ndĩkore na nĩkĩo ona tũmanyitĩrĩire na njĩra nene kũmaruithia na tũkamatwara kĩrĩra-inĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa Mũgĩkũyũ. Kũringana na athuri aya, ũhũthĩri wa ndũgũgio na wagi wa mawĩra nĩguo ũhotometie anake aya, na nĩkĩo marenda aikari a kaunti ĩno manyitanĩre kũhukia ũndũ ũyũ. Anake aitũ nĩguo tũmere mũikarĩre mwega, ũrĩa mĩciĩ itũ yagĩrĩirwo gũikara, ũrĩa mũthuri aikaraga. Thomithĩtio ũhoro wa drugs, ũhoro wa bangi na ũhoro wa gũkorwo mũndũ ena mũtumia na ũrĩa angĩikara na mũtumia wake nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũgĩthiĩ na mbere. Mathĩnjĩirwo ndegwa na gũkundio kĩrĩra kĩrũngĩrĩru kĩa Ũgĩkũyũ. Tũkũmetaga tũmarĩrie tũmatare na mathiĩ na mĩthiĩrĩre yagĩrĩire nĩguo magĩe na mũtũrĩre ũrĩa ũngĩmateithia. Nĩ igongona rĩgomithanĩtie othe arĩa makoretwo marĩ mũbango-inĩ wa irua rĩa o mwaka, na athuri marathing'ĩrĩria kĩrĩra gĩkĩ kĩheanwo na njĩra nene nĩguo mwana wa kahĩĩ agitĩrwo na njĩra ĩgwete. O mwaka tukagĩa na ihinda ithuĩ ta athuri tũgetaga imwana citũ na anake aitũ tũkamaragĩria na tũkamahe kĩrĩra nĩguo magĩkũra makũre marĩ athuri agĩrĩru na marũgamĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.